M nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro Mĩaraho. President Ruto gũtetera mũbango wa kũhũra mbeũ njĩthĩ wa nyota. Atongoria a kĩndini marenda thirikari ĩnyihie ngarama ya gĩthomo. Na ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ kũgitĩra ihumo cia maĩ. Na kila kijana atatoka hapa na pesa zake, na nimewaambia, we are not just throwing money at you, we are training you, we are going to mentor you. Ta kũrĩma ihumo cia maĩ, ũkarĩma nginya ũkarĩma rũtere-inĩ rwa rũĩ. Na ningĩ andũ nĩ mararekereria sewage na mahuti mothe magathiĩ rũĩ-inĩ, maĩ makaga. Rũĩ ta rwa Mbagathi rumĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, rũĩ rwa Kadisi rumĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, no nĩ tũkoretwo na thĩna mũno tondũ njũĩ icio nĩ iroma. Ũguo nĩ tũngĩenda thirikari ĩgĩe na mũbango mwega, na makĩria ta mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, ũrĩa ekaga gwake, ti ndebe ndĩramũhũrĩra, no wĩra ũrĩa arutaga gwake nĩ arutaga wĩra mwega. Tũrarikirie kũmenya young people matioete kura, rĩu koguo ũmũthĩ tũrageria kũmathaitha metĩkĩre kuoya voters card. Our registration center ĩ harĩa taũni. Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM, na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere gũtetera mũbango wa kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ wa nyota. Oigĩte thirikari yake ndĩgũcoka na thutha kũnyitĩrĩra andũ ethĩ, ona thengia mbũkĩrĩra cia mwaho wa mũng'ethanĩro. Kwaragia hĩndĩ ya kũrekereria mũigana wa ciringi mirioni 220 cia nyota kũrĩ mbeũ njĩthĩ 8,000 kaunti-inĩ cia Gĩthumo, Siaya oro ũndũ ũmwe na Homa Bay. Vijana hoye! Bas, kila mmoja wenu, tuko na vijana hapa 8,840, na kila kijana atatoka hapa na pesa zake, na nimewaambia, we are not just throwing money at you, we are training you, we are going to mentor you, we are going to follow up on your business, and we are going to support you further going into the future. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ ũthaitĩri wa ihumo cia maĩ thĩ yothe. Handũ ya rũma nĩ mũthĩ ũrĩa wĩigĩtwo keheri-inĩ nĩguo gũthomithia mũingĩ bata wa gũthaitĩra na kũramata ihumo cia njũĩ. Na gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, anyiti itemi moigĩte ũhandi wa mĩtĩ nĩguo mũthingi mwega ũrĩa ũgũteithia kũramata ihumo nyingĩ cia njũĩ. Hamwe na ũguo, nĩ mathingatĩte thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya kũhũrana na thĩna wa maĩ kana wagi wa maĩ na njĩra ya gũtheria njũĩ na ndemu bũrũri-inĩ. Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thĩ ng'ima ĩgĩkũngũĩra mũthenya wa kũthaitĩra na kũgitĩra ihumo cia maĩ, anyiti itemi matiganĩte arĩa maroraga marĩa matũrigicĩirie nĩ meyumĩrĩtie na gũtarĩria imwe cia itũmi iria ithiĩte na mbere na kũhukia njũĩ oro ũndũ ũmwe na ihumo ingĩ cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte ũtemi wa mĩtĩ, waki wa nyũmba hakuhĩ na njũĩ, ũtei wa gĩko njũĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na ithima-inĩ cia maĩ, hamwe na ũhũthĩri ũngĩ mũũru wa mĩgũnda ta kũrĩma hakuhĩ na njũĩ nĩ imwe cia itũmi iria ithiĩte na mbere na kũhukia njũĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtũma bũrũri ũkorwo na ũnyihu wa maĩ makĩria icagi-inĩ oro ũndũ ũmwe na mataũni-inĩ. Ta kũrĩma ihumo cia maĩ, ũkarĩma nginya ũkarĩma rũtere-inĩ rwa rũĩ. Na ningĩ andũ nĩ mararekereria sewage na mahuti mothe magathiĩ rũĩ-inĩ, maĩ makaga. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ andũ nĩ mahingũrĩire ndemu, na nginya thirikari ndĩrongerera ndemu kana gwaka ndemu. Ndemu nyingĩ rĩu cihũrĩte tĩri, cikaihũra ndoro, na rĩu maĩ mathiĩte mathũkĩte. Morĩtie a Kenya gwĩtĩkĩra kũnyita itemi harĩ gũthaitĩra njũĩ na njĩra ya gwĩthema na maũndũ marĩa macihukagia. Oho makiuga nĩ wega kũhanda mĩtĩ ya kĩmerera hakuhĩ na njũĩ, kuona nĩ itemi rĩa o mũndũ wothe gũthaitĩra njũĩ atekwĩhoka thirikari kana kana honge ingĩ cia gũthaitĩra maĩ. Na kĩhonia kĩu nĩ kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩ ya kĩmerera ĩrĩa tũtũrĩte tũmĩhũthĩrĩte ta ndawa, tũkamĩhũthĩra ĩ matunda ona tũkamĩhũthĩra ĩ gĩa kũrĩa. Kũrĩ ithuĩ ta arĩa tũtũrĩte tũkuhanĩirie na mĩtĩ ĩno mũno. Mĩtĩ ĩno wega ũngĩ mũnene wao ta mĩtĩ ĩyo ya kĩmerera ta mĩtĩ ya kĩmerera, kwĩ mĩtĩ ta ya mĩgumo, kwĩ mĩtĩ ta ĩngĩ twĩtaga sisijam, kwĩ mĩtĩ ta ya mĩkeu, kwĩ mĩtĩ ĩngĩ ĩtagwo ta mĩiri na mĩtamaiyũ. Nĩ wega mĩtĩ ĩyo tũmĩhandĩte kũrĩa njũĩ-inĩ na tũtikariganĩrwo nginya ũhoro wa kũhanda ĩno tũmĩtaga mĩrangi. Onayo nĩ ĩcangagĩra hanene mũno harĩ kũgitĩra matũrigicĩirie. Maugĩte makinya ma narua mangĩaga gũtacũkio nĩguo gũthaitĩra ihumo cia maĩ. Mĩaka yũkĩte bũrũri waya gwĩkora thĩna-inĩ wa wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ bũrũri kuona ona ng'aragu yaya kwĩhĩrĩria. Na tũgitĩre njũĩ citũ na maĩ marĩa tũrathumbũka nĩmo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtigũkorwo tũgĩthumbũka nĩmo ihinda rĩngĩ rĩũkĩte angĩkorwo nĩ tũgwĩka ũguo. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nao aramati a marĩa matũrigicĩirie mwena wa Kajiado ya rũgongo kũrĩa Ũkabi-inĩ magomanĩte mwena wa Kirarapon kũrung'a ciĩgiĩ njĩra cia kũramata ihumo cia njũĩ mendekithĩtie kũgathĩkwo mĩtaratara mĩega ya kũgitĩra mĩtitũ ya Olorua na Ngong'u ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ihumo cia njũĩ nyingĩ mwena ũcio. Tũthiĩ mwena ũcio na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũmathikĩrĩrie marĩ hamwe na mwandĩki witũ mwena ũcio Lea Wacuka wa Kĩarie. Geithĩka Lea. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira na njira igwete ndĩ Kerarapon gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra kana arĩ mũthĩ wa thĩ wa gũkũngũĩra ihumo na ithima cia njũĩ. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na athĩngĩcĩri a marĩa matũrigicĩirie makorwo magĩtũtarĩria gũkinyĩria rĩu rĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo ihumo cia njũĩ itari atĩa gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo. Hihi kũrĩ na ihumo cigana cia njũĩ na kuona imwe ciacio cithiĩte cikĩũmaga nĩ atĩa hihi mũreka gũtigĩrĩra atĩ tiroma makĩria? Na tuge thĩinĩ wa Kajiado North gũkũ tũrĩ twĩ handũ hetagwo Kirarapon. Kirarapon nĩ area ĩ hakuhĩ na mĩtitũ ya Thogoto, mĩtitũ ya Ngong, mũtitũ wa Olorua na mũtitũ ũyũ wa Embakasi. Na iria ĩno nĩ area ĩkoretwo ĩrĩ ya bata mũno harĩ gũkorwo ĩrĩ gĩthima kĩa maĩ na kũrĩa njũĩ ciumĩte, rũĩ ta rwa Mbagathi rumĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, rũĩ rwa Kadisi rumĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. No nĩ tũkoretwo na thĩna mũno tondũ njũĩ icio nĩ iroma, na njũĩ icio cingĩũma ũgakora nĩ iratũma nyamũ iria ciĩ thĩinĩ wa mũtitũ wa Nairobi National Park cikaga maĩ matheru ma kũnyua, na makĩria maĩ marĩa marakorwo magĩthiĩ kũu makorwo nĩ maĩ makoretwo marĩ polluted. Koguo no tuge kwa ihinda rĩrĩ ithima icio nĩ ikoretwo ikĩhũa mũno na igakorwo cikĩrehe mathĩna maingĩ ma andũ gũkorwo matarĩ na maĩ ma kũnyua, na andũ magakorwo makĩnyua maĩ matarĩ matheru na makarehe mĩrimũ. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkũnjĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyitanĩra na ũngĩ na nĩ gũtũtarĩria hihi rĩ muoroto wanyu kana theme ĩrĩa mũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Stella Wanjiru. Theme ya mwaka ũyũ nĩ kũrora ũrĩa tũkĩrora ithima na njũĩ kũrĩa ciumĩte tũngĩnyitithania atĩa na ũgĩ wa tene, maũndũ marĩa mekagwo tene, okorwo nĩ ũrĩmi ũrĩa mekaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩako mĩerũ mabuataga maũndũ marĩkũ. Ĩyo nĩyo theme ya mwaka ũyũ, na tũrarora kwaranĩria na andũ a itũũra rĩrĩ tuone ona ũrĩa mangiuga na mekaga atĩa tene, tũthome kuma kũrĩ o. Tipaĩ ũkoretwo wĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra atĩ ihumo cia njũĩ nĩ ciarũmbũiyo. Nĩkĩ gĩkĩ hihi kĩratũma ihumo ici ciũme? Kwa majina ni Gideon Tipaya, chairman wa Ngong Hills Mbagathi Rua. Sababu moja ya mianzo ya mto kukauka ni ukati, kutopanda miti ya kiasili ama kukata miti katika forest zetu ama maboma zetu, na pia kukosa kupractice good farming methods along our riparian areas, na pia pale chemichemi za maji zinaanzia. Siku ya leo ni siku kubwa na tunataka kuhusisha communities na the old practices ambazo walitumia kuhifadhi maji, ndio tunataka kurudi kwa hizo ili to make sure kwamba hizi chemichemi za maji zitaendelea kuboreshwa na zitaendelea kuserve community. Asante sana kwa kuzungumza nasi kuma Kerarapon Kajiado ya rũgongo ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho cia mwanya Wacuka wa Kĩarie. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa atongoria makanitha no marathingata thirikari ĩthugunde mũtaratara wa gũthengia marĩhi ma gĩthomo kĩa mũthingi mwena wa Kagũndũ-inĩ kũrĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Ahunjia moigĩte mũbango ũcio nĩ ũgũteithia kũnina thĩna wa arutwo kwaga gĩthomo nĩ wagi wa bithi. Marĩtie rĩrĩ namba nene ya arutwo matarĩ maraingĩra ngirĩndi ya 10, aciari ao magĩtetia wagi wa mbeca cia bithi. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria ciĩko cia arutwo kwaga kwĩgwatĩra mathomo na makĩria thĩinĩ wa senior secondary grade ya 10, thirikari ĩthiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩrio ĩtue gĩthomo gũkorwo gĩtarĩ marĩhi. Professor Ndagĩtarĩ Danson Muthusi nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Grace Bible Seminary. Sababu tuna basari nyingi kutoka kwa MCA, basari ya governor, basari ya MP, basari za serikali zingine, kuna zingine za Ministry of Education. Kama hizi zingewekwa pamoja, zikuwe fund moja, nafikiri with all honesty na truthfulness kwamba hata masomo katika nchi yetu yangekuwa ni bure. Na nĩ uge ũkoretwo ũkĩnyitwo mbaru nĩ ateti ngũrani arĩa marahinyĩrĩria ambunge arĩa me itĩ-inĩ gũkinyanĩria ikinya rĩu rĩa bata. No nĩ marakinya gũthiĩ thukuru na magatuĩka a gũcokio mũciĩ. Joseph Njoroge wa Werũ kana J Mover nĩ mũteti kuma Kandara. Ũndũ ũcio nĩ tuwonete, koguo nĩ watho ararutire na ndũrĩ ũraruta wĩra, koguo no arĩ o harĩ twenda akinyĩrwo nĩ riboti ĩyo thĩinĩ wa matũra-inĩ gũtikarĩte wega. Marĩtie ũme mwena wa Kagũndũ-inĩ Kandara Mũrang'a rĩrĩa mũhunjia Mishek Kĩmũrĩ ahumbĩtwo thũmbĩ ya gũthukio ya gĩkĩro kĩa ndagĩtarĩ kumana na ciĩko ciake cia tha na makĩria cia gũtigĩrĩra ciana itehotete nĩ ciathoma. Ũguo nĩ tũngĩenda thirikari ĩgĩe na mũbango mwega na makĩria ta mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ekaga gwake, ti ndebe ndĩramũhũrĩra, aca ndinde ndĩramũhũrĩra, no wĩra ũrĩa arutaga gwake nĩ arutaga wĩra mwega. Na nĩraukĩte thĩinĩ wa Mũrang'a purposely nĩ ũndũ wa Mishek, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩa mbiguĩte ngumo yake ya gũkorwo agĩteithia athĩni na nginyagia ciana cia ndigwa na gũteithia atakwenda kũmenya atĩ we umĩte mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kagũndũ-inĩ Kandara mũhuro wa kaũntĩ ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nake mũmbunge wa Moro Kuria wa Kimani nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arutani anene a mathukuru ma senior school arĩa maretia aciari a grade ya 10 mbeca makĩria gĩcigo-inĩ kĩu gĩake. Oigĩte kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF nĩ kĩrathĩngĩcĩra marĩhi ma kũgũra itĩ cia arutwo, mbeca iria arutani acio anene maregwatia gwĩtia aciari. Akĩaria mwena wa Sachagwan hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ya kũhe gũthiũ mwerũ thukuru wa mũthingi wa Gunzu, oigĩte mũrutani ũrĩa ũkũnyitĩkana arĩ ũgwati-inĩ wa gũte wĩra wake, na uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa kamishna gĩcigo-inĩ kĩu Jackson Ole Chuta, ũrĩa ugĩte arutwo makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana nĩ marĩkĩtie kũingĩra mathukuru-inĩ ma sekondari gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Moro. Nataka kupatia onyo walimu wa grade 10 and especially head teachers wa JSS in grade 10. Wanafunzi wakienda grade 10 mnaitisha lockers. Mnaambiwa watoe shilingi 4,500 ama watoe shilingi 5,000 ili wakuwe na ili waende na lockers. Hiyo ni kweli ama ni uongo? Tafadhali walimu, kama shule yako ya JSS haina lockers za kutosha, upige ripoti kwa ofisi yangu pale CDF. We will provide for those desks for all those students. There should not be any parent in Molo constituency asking for a parent kuchukua locker kupeleka shule ili mwanafunzi asome. We are going to provide for all those lockers in all our schools. So tafadhali, wana DCC, ukisikia mwalimu ameitisha locker, chukua yeye weka ndani, kwa sababu hiyo ni ukora. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ajumbe amwe mbunge-inĩ ya gũkũ Nairobi ya mwahũ wa mũng'ethanĩro nĩ mambĩtie kũingĩra thirikari-inĩ. Mateteire mwerekero wao makiuga mũingĩ wodi-inĩ ciao nĩ ũraherithĩka kuona matikoretwo makĩamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri. Oho ningĩ ajumbe acio no marathingata Kenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Maranĩirie na mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa. Rĩrĩa atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte mathiĩte na mbere na gũcoka kĩama-inĩ kĩa UDA, wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana gĩa gũtwarithia na mbere ũthii wa na mbere matũra-inĩ nĩguo wonekanĩte gũtindĩkĩrĩria atongoria amwe gũcoka mũhu-inĩ wa thirikari na kũnyita mbaru mĩbango ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari. Joseph Ndung'u nĩ MCA wa wadi ya Kĩamaikao gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathare. Tũgatũra thĩinĩ wa matũra me gĩconoko kĩingĩ, kũndũ gũtarĩ cioro, kũndũ gũtarĩ maĩ, mĩtaro nĩ mĩũru, gũtirĩ sewage. President witũ agatũteithia tukagia na indo icio na akambĩrĩria program ya kĩndũ gĩtagwo affordable houses, harĩa mũndũ angĩhota kũgĩa na nyũmba yake, kĩndũ gĩtagwo tenant purchase program ya gũtuĩka atĩ mũndũ no aingĩre nyũmba arĩhage kahora. Position ndĩrĩ na agenda. President witũ ena kĩndũ gĩtagwo the plan, Raila Odinga Stadium ĩrĩa ĩretagwo Talanta Stadium. Twĩkinya hau April ya mwaka ũyũ, stadium ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka. Nĩ tũrona mabara nĩ marakwo. Ũhoro ũyũ ũkĩte o rĩrĩa ajumbe aya mathiĩte na mbere na kũũria mũingĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, gũkũ mbeũ njĩthĩ magĩthomithio bata wa gũkorwo na kura mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Waithera Chege nĩ MCA wa South Nairobi. Turarikirie kumenya young people matioete kura riu koguo umuthi turageria kumathaitha metikire kuoya voters card. Our registration center ĩ haria tauni, but in the meantime nĩ tũraria na IEBC getha mahote kũrehe obici ĩno hakuhĩ nao, no no wega merutĩre tondũ bũrũri ũyũ wona waga kwĩrutĩra gũtirĩ kura ĩgaikĩrio barabara-inĩ, kura ciothe igaikĩrio polling station. Kenya mathiĩte na mbere na gũthingatwo kũiga thayũ gũkũ ateti makĩendwo gwĩthema na ũteti wa rũmena. Ndĩrenda kwĩra Kenyans ithuothe nĩtũtige ũkabira, koguo twendane na tũtigeke siasa cia wana cia kwenda gũikanĩria mahiga kana kĩ. Siasa twenda siasa safi na mũndũ akagĩrĩire gũcoka gĩthaka. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mbunge ya mwaho wa thirikari George Kariuki wa Ndia na Mĩrĩ Maingĩ wa Mwea moigĩte mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ wagĩte mwerekera rĩu thutha wa thirikari kwanjia gũthondeka barabara icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Makĩaria kanitha-inĩ wa Indi wa Mokou kũrĩa mwena wa Mwea, Kariuki ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩako ya mabarabara mbunge-inĩ ya bũrũri oigĩte mirioni 500 nĩcio cigĩtwo keheri-inĩ gũthondeka barabara cia kĩrĩma-inĩ. O ningĩ no morotete thirikari ya kaunti ĩyo nĩ kũingĩrĩra tabarĩra cia thirikari nene, makĩenda ajumbe a mbunge ya kaunti ĩyo oro hamwe na seneta wa kaunti ĩyo James Kamau Mũrango kũmũrĩka tabarĩra iria ikinyanĩirio nĩ thirikari ya gavana Anne Waigũrũ. Tikwenda ũhoro wa sloganeering ya turenda kuonio wĩra county government ĩrutĩte wĩra ũrĩkũ, senator nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũma oversight ama oversight mena MCA na kuo national government wĩra wakuo oversightagwo nĩ member of parliament, na member of parliament nĩ wahĩtũkagia budget kũrĩa ya national government. Ũguo tutikwenda mchanganyiko, andũ mona wĩra nĩ ũrarutwo mwena ũyũ makarũga mwena ũyũ makambĩrĩria kuga atĩ nĩ methete na mena mbeca ciao, matiraruta wĩra na mbeca ciao. Nĩ matuonie what they have done with the allocation that they are given every financial year to develop the county of Kirinyaga. Okorwo wa county government ruta wĩra waku, Mwea mena member of parliament, tondu riria mundu ugire mucere witu wa Bicori wiyurite thitoo, okorwo tukwendagia na bei ya 200, umenye customer ekuga muiyuritie mucere thitoo unyenderie na 150. Koguo ni bei ya mucere witu makoragwo makithukia matekumenya. Ndiũĩ kana nĩ moĩ kana matiũĩ, no ndamwĩra inyuĩ tiganai na Mwea na mũtigane na mucere wa Mwea, na Mwea una MP. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra amũkĩra ngeithi cia wendo wa mwathani. Mwathani arogocwo. Ũrĩ mwega, kwerwo atĩa, wĩkũ na kũrathiĩ atĩa na gũikaire atĩa. Mũkĩra ngeithi ningĩ cia mweri wa ĩrĩ nĩ kwendwo nĩ mwathani, akona he gĩtũmi nĩ kwagĩrĩire tũkorwo twĩho. Na ũmũthĩ nĩ Jumatatũ ya mbere ya February mwaka wa 2026. Njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani, ndĩgũkarata ona nguĩte thayũ ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete, na ndoka nĩgetha tũrikĩrie, ndoka nĩgetha tũmanĩrie, twĩkĩrane hinya, twĩhoke mwathani, twĩtĩkie mwathani makĩria, tũmũcũthĩrĩrie mũno makĩria, ona tũmũrekererie maũndũ maitũ makĩria, nĩ tondũ nĩ kũremaga tũrĩ andũ na nĩ tũritũhagĩrwo, nĩ tũnogaga, nĩ tũrigagwo nĩ atĩa, no Ngai atũteithia, Ngai atũgĩa mbere, Ngai atũtongoria, Ngai oka aingĩrĩra maũndũ maitũ, maũndũ maitũ nĩ magagĩra. Na nĩ ũndũ ũcio ngũnyite ũgeni we wĩ kwa SMS ya 22989, we wĩ kwa X at Inoro K kana mũturu wa mũirũ, wĩ kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ blessed and favored, onawe wĩ kwa YouTube ya Inoro FM, onawe wĩ silent listener, karibu karibu sana. Nĩ njũĩ weekend yaku ĩrarĩ njega, ũrarĩ na mahinda mega, nĩ njũĩ ona nĩ ũrathire nyũmba-inĩ ya Ngai. Niĩ ndoima haha ndĩrathire kũnjia kũrĩa PCA Kayore Church, na ashirika othe a PCA Kayore mũgeithĩke na mwathani amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi na ma magegania, na ndikĩrĩ na kaũru, nĩ ndoka, maũndũ nĩ mega, na ndĩrona ashirika me gũkũ mokĩte gũka, Emma Mwangi, John Waka, Headman ya Royce Kairwa, Pius Njoro wa Gĩturwa, Mheshimiwa Jeremia Themendo aka Mofaya, mũndũ ũgwĩtwo Mĩthamo wa Ndũndũ, mũndũ ũgwĩtwo Pius Njoro wa Gĩturwa, na arĩa angĩ othe harĩa hothe mũrĩ, karibuni sana. Tũtwarane nĩ mweri wa ĩrĩ, na mweri ũyũ wa ĩrĩ nĩ ma na ti itherũ mwaka nĩ ũrathirũka. Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku, nũ oĩ nĩ tũgakorwo twĩ haha, nũ oĩ nĩ tũgakinyia February, nũ oĩ ĩgithĩ to Ngai ũĩ, na nĩkĩo atũkinyanĩria na akũhe mweke ũcio, na nĩgetha ũke, na nĩgetha tũrikĩrio na tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga. Na nĩ wega ona ningĩ gĩkũririkania atĩ kũrĩa gwa Changamkia mbia ciaku ciĩkuo, mbeca baribari, na nĩ atĩ tũkĩambĩrĩria mweri ũkĩ na mabataro, mbirũ, mathirĩ na maũndũ marĩa mangĩ ũrabatara kũhũrana namo. Rĩu ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ-inĩ ũkahihinya *236*2# Ũgacokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inooro, ũgeterera mbeca baribari, no ririkane ciũthi no igũkuĩre mbeca ũthake na ũigĩrĩrĩki. No arĩa makinyĩtie mĩaka 18 metĩkĩrĩtio gũthaka. Na changamkia nĩ hĩtũkie nega terebwo nĩ BCLB license number 000029 7. Oh yes, na gũtakĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra Mũciĩ wa Tũginota. Ĩĩ, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio nĩ tondũ Ngai nĩ atũkinyĩtie mweri wa 2, hena maũndũ arenda gũtũririkania, hena maũndũ arenda gũtuonia, hena maũndũ arenda gũtwĩkĩra, hena maũndũ atũigĩire na agatũharĩrĩria, hena maũndũ atũbangĩire maingĩ na mega. Nĩ tondũ wĩ muoyo, kwĩna mwĩhoko, kwĩna kĩrĩgĩrĩro, maũndũ no macenjie na maũndũ no magarũrũke. Na rĩngĩ na rĩngĩ no ũkorwo mweri ũcio ũrathirire wa Januarĩ ũronaga nduma, warora woreti ũkona nduma, warora mũtũrĩre waku ũkona nduma, warora wĩra waku ũkona nduma, warora biacara yaku ũkona nduma, warora ona mũciĩ waku ũkona nduma, warora bũrũri-inĩ no nduma, warora ona riũa rĩkara na gũkaritũha mũno mũno makĩria. Na nĩ atĩ nĩ tondũ ona gũtariĩ ũguo Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, ndacenjagia na ndagarũrũkaga, na Ngai nĩ mwĩhokeku ũũ atĩ nĩ agũbangĩire ũndũ ũmwe agũbangĩire mweri ũyũ wa 2 nĩ gũkũmũrĩkĩra, nĩ gũkũmũrĩkĩra kũu ũronaga nduma, kũgĩe na ũtheri, kũgĩe na kamweneni, kũgĩe na maũndũ ũrona maũndũ mega na ma bata mabangĩtwo na makaigwo. Nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ũraigua wĩ mũtiganĩrie, ũraigua wĩ mũhũthie, ũraigua ndũrĩ na kĩene, ũrona andũ makũhũrie na mbarĩ ciothe, ũrarigwo makũragia kĩ, nĩkĩ gĩtũmaga magũtindanĩre nawe, magĩkũhũra, magĩkwagagia, magĩkwendagĩria guoya na maũndũ marĩa mangĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, he mwathani kwĩna ũtheri ũroka, na nĩ ũkuona ũtheri, nduma nĩ ĩgũthira, nĩ tũgũtiga nduma na kĩeha thutha tuona mwathani na nĩ egũka. Koguo ũndũ wa mbere, mwathani nĩ egũkorwo arĩ ũtheri waku kũrĩa kwĩna nduma kũgĩe ũtheri. Ũngĩthoma ibuku rĩa Thaburi 119 mũhari wa 130, Psalms 119 verse 130 yugaga atĩrĩrĩ, mohoro maku mangĩtaũrwo nĩ marehaga ũtheri. Koguo no mũhaka wĩkĩrĩre kiugo kĩa Ngai, no mũhaka wĩkĩrĩre gũthoma, no mũhaka wĩkĩrĩre kwenda kũmenya ũrĩa Ngai arenda na mũtũrĩre waku, no mũhaka ũrĩe mũri na uge kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia harĩa metĩkĩtie. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtuĩke ũtheri na gĩgathiĩ na mbere thĩinĩ wa kiugo, thĩinĩ wa Thaburia 130 part B ĩroiga atĩrĩrĩ, twarĩkia kũmenya atĩ mohoro ma Ngai mataũrwo nĩ marehaga ũtheri, andũ nĩ maguũkagĩrwo, andũ nĩ monaga ũtheri, nĩ amu kana kũhĩgia nĩ mohĩhagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Ĩ waga ũũgĩ, wathiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ũkagĩa na ũũgĩ. Warigwo haha ũgwĩka atĩa, waingĩra kiugo-inĩ ũkerwo gera njĩra ĩno, ũkerwo njĩra no ĩno ĩno, ĩ no ĩno ĩno. Ũgathiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ũgakora wĩrĩtwo gĩa na hinya, ũkeihũria ũkeĩkĩra hinya ũgatoria. Ũgathiĩ ũgakora kiugo kĩa Ngai gĩkwĩrĩte atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Jehova na ndirĩ hĩndĩ ngagũtiga nginya marigĩrĩrio ma mahinda. Mathayo 28 mũhari wa 20 ũkaigua atĩrĩrĩ, na nĩma mwathani ndekũndiga, mwathani ndakandiga, mwathani ndekũndiga. Ũgakĩyũmia na ũkagĩa na hinya ũkahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩ ũtheri. Andũ no magũtiganĩrie, andũ no magũtige. Ye ona mũthumia waku wendete, ona mũthuri waku wendete, ona ciana ciaku, ona arata wendete, no magũtige. No Jesu ndangĩgũtiganĩria, Jesu ndangĩgũtiga. Ũyũ etagwo Joseph Thuia. Ĩĩ, Jesu ndangĩgũtiganĩria. Ũguo nĩguo ndoka gũkwĩra mweri ũyũ wa 2, mwathani ndegũgũtiganĩria. Atakuwa na wewe hasapa kwa hasapa, egũtwana nawe hakwa haha. Oh, nĩ Ngai mwega ũyũ, rekei tũmũtũrĩre arĩ na ariũ a ithe witũ. Ĩni kwĩna ũtheri he mwathani na kiugo-inĩ gĩake. Mũthuri no agũtiganĩrie, mũtumia no agũtiganĩrie, ona ciana no ikũgarũrũke, no Jesu ndangĩgũtiganĩria. Nĩ mũciĩ ũrĩkũ wanarũgama ũtanyitĩtwo nĩ guoko gwake, kana kĩhiko gĩkĩrũgama gĩtanyitĩtwo nĩ guoko gwake. Mũthuri no agũtiganĩrie, mũtumia no agũtiganĩrie, ona ciana no ikũgarũrũke, no Ndangĩgũtiganĩria. Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Hĩndĩ ya mathĩna mũrĩ onake, hĩndĩ ya ng'aragu mũrĩ onake, hĩndĩ ya ihoru agakũhe thayũ ĩ, ndirĩ ndona mũrata ta Jesũ. Mũthuri no agũtiganĩrie, mũtumia no agũtiganĩrie, ona ciana no ikũgarũrũke, no Jesũ ndangĩgũtiganĩria. Mũthuri no agũtiganĩrie, mũtumia no agũtiganĩrie, ona ciana no ikũgarũrũke, no Jesũ ndangĩgũtiganĩria. Yahete kĩndũ kĩega kĩgoro gĩtangĩgũrĩka na mbia, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩa bata, ndirĩ ndona mũrata ta Jesũ. Mũthuri no agũtiganĩrie, mũtumia no agũtiganĩrie, ona ciana no ikũgarũrũke, no Jesũ ndangĩgũtiganĩria. Mũthuri no agũtiganĩrie, mũtumia no agũtiganĩrie, ona ciana no ikũgarũrũke, no Jesũ ndangĩgũtiganĩria. Rĩmwe ndanaharũka irima-inĩ, mũrata Jesũ akanduta, rĩngĩ ndanamwĩta ndĩ mũrwaru ĩ, agoka na mwĩrĩ ũkahona. Mũthuri no agũtiganĩrie, mũtumia no agũtiganĩrie, ona ciana no ikũgarũrũke, no Jesũ ndangĩgũtiganĩria. Mũthuri no agũtiganĩrie, mũtumia no agũtiganĩrie, ona ciana no ikũgarũrũke, no Jesũ ndangĩgũtiganĩria. Etagwo Joseph Uthia, mutumia no agutiganirie, muthuri no agutige, ona ciana tamaka no ikugaruruke, ona nyongerere, ona arata no magarũrũke, ona aruna, no Jesu ndangĩgũtiganĩria. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩhoke mwathani ũcio ũtahana mũndũ, ũtatiganagĩria andũ ake, ũrũmbũyagia andũ ake, ũmahotanagĩra. Ĩ no tũgakiuga amen kana tiguo? Tija Jackie Mwangi wakwa, Binance Muge Kanio wa Wanjiru, ona Catherine wa Njũgũna nĩndĩrakuona, Olivia Kevas asante sana, ona Rose Kairo thengio mũno mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania mĩtambo-inĩ ya Inoro, na ndona OGW John Gĩthungo OGW wa National Police Service nĩndakuona, Elijah Ngari wa kũrĩa Kangemi Mbũrũ Matigari Baba Jao, ona Susan Mũmbi Muororo wa Kamau nĩndakuona, ona Michael Njogu wa kũrĩa gũgwĩtwo Kĩbĩrĩgwe nĩndakuona, tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ, na Samuel Maina Mataiga nĩndakuona, asante sana. Ona na muthuri urite witagwo Peter Ndung'u Njuguna kana itha wa Njeri aka Mĩingĩ wa Ndagurĩti Nairobi, nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 78 kana 79, na nĩ atete gĩtaranio, na ndahotaga kwaria wega, no rĩrĩa mweri 23 wa Januari kĩndũ thaa 6 kũrĩa mwena wa Renana, ekĩrĩte burana njirũ, mũbuto mũirũ na crocs cia grey. Ũngĩona mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Peter Ndung'u Njuguna kana ithe wa Njeri kana Mĩingĩ kũrĩa Ndagurĩti, no ũhũre thimũ ĩno 0724 282247 kana 0701 949 869. Na tũgakĩhoka mũthuri ũyũ nĩ ekuonekana na nĩgetha maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria. Harĩ ona kamwana agetagwo Leroy korĩte ka mĩaka 17 na gakoragwo ke autistic. Mĩario yako ndiumĩranĩte biũ, na rĩa mũthia konekanire kũrĩa Ngomeni Court Buruburu Phase 3 Sunday irathi na cana nuthu, na nĩ atĩ karetĩkĩrĩte t-shirt ya ngirini na mũbuto wa braki. Ũngĩona mwana ũyũ no ũmenyithie ona borithi ya Buruburu kana borithi ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie kana ũhũre thimũ 0716 57 58 49, na tũkehoka kamwana gaka nĩ gekuonekana na nĩgetha andũ a bamĩrĩ magĩe na thayũ na kwagĩre o kwagĩra o mũno makĩria. Ceceni hakuhĩ Nĩ kwa Inoro, na nĩ thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 24. Mũciĩ naguo nĩ wotugi na ũtana, na gũkũ kwa Inoro kwĩna maũndũ mega tũgĩikagia matatha ma irathimo tũgĩikagia na tũgĩtoragia kũrĩa gwa Changamkia. Kwĩna mbia ciaku *236 *2#. Ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro FM, weterere mbeca baribari 10,000, 100,000, 200, 3, 5 mirioni. Na nĩ atĩ Changamkia ndĩgagĩthakwo mũtagithĩ mĩaka 18 hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Mũciĩ wa Tugino. Ngairu wa Kamau ndamuona akiuga ameni, na Kanio wa Wanjirũ moiga matigũtigwo na thutha ona arĩci Karagũ mona Musafa wa Ngarari nduka-inĩ oiga ndegũtigwo na thutha. Na nĩ ũndũ wa kerĩ mwathani agĩtuĩkaga ũtheri, nĩ ũĩ atĩ ihoya o ihoya o kahora o kahora o kahora ihoya rĩu no rĩrute wĩra ona rĩ inini atĩa no rĩringe kĩama. Nĩ ũĩ ona ihoya rĩ inini mũno no rĩringe kĩama. Nĩũkũririkana Betũrũ agerete maĩ igũrũ, na hĩndĩ ĩrĩa agerete maĩ igũrũ akĩambia kuona kĩhuhũkanio ũrĩa gĩoka gĩ kĩnene, akĩambia gwĩtigĩra akiuga mwathani honokia, Lord save me. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ikuhĩ mũno thĩinĩ wa Bible. Jesu agĩtambũrũkia guoko gwake akĩmũnyita. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ihoya nĩ rĩkaga maũndũ manene, rĩanacenjia mũtũrĩre wakwa, rĩanacenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Ona ũngĩcemania na andũ mere makũrutĩre ũira wa maũndũ marĩa manekĩrwo nĩ mahoya, nĩ maũira maingĩ na manene na ma magegania mũno makĩria, nĩ tondũ ihoya rĩbataraga tu gwĩtĩkia. Ũkĩhoya tu ũgabatara gũkorwo na wĩtĩkio, macio mangĩ makeiga, macio mangĩ makeyarĩra. Ũngĩthoma Jakubu 5 mũhari wa 15 atĩ nao mahoya metĩkĩtie, ihoya rĩu nĩ rĩgatũma mũndũ ũcio mũrwaru ahonoke, nake mwathani nĩ akamũkĩria amũkĩrie, na angĩkorwo ehĩtie nĩ akoherwo mehia make. Aarĩ na ariũ a ithe witũ, ihoya nĩ rĩkaga maũndũ manene, nĩ rĩrutaga wĩra mũnene mũno makĩria. Aarĩ na ariũ a ithe witũ, na ningĩ ũndũ ũngĩ rĩrĩbataranagia rĩa mũndũ mũthingu. Ũngĩthoma Jakubu 5 mũhari wa 13 harĩa kũrĩkĩrĩria, rĩu rĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Atĩ ihoya tu rĩaturio mũndũ aturie maru etana harĩ mũthingu, aherete na erirĩte na mana agacokerera mwathani, nĩ rĩkaga maũndũ manene. Nĩ ihoya rĩrĩkũ rĩu wĩnarĩo? Nĩ ibataro rĩrĩkũ rĩu wĩnarĩo? Turia maru ĩra mwathani, mwĩre mwathani ona kiugo gĩaku nĩ kĩnjĩrĩte, mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Ihoya rĩothe ũkũhoya mweri ũyũ wa ĩrĩ, twerwo nĩ maandĩko nĩ rĩkũruta wĩra twĩtĩkĩtie mwathani na twĩna ũhoro wa ũthingu na gwĩtheria. Ona ni ndahoya mwathani agũkĩra wa mwĩta kana tiguo Shiroan. Gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yes, rũrũ rwĩtagwo ndahoya. Jehova roiga niĩ ndĩ Ngai we ũiru, ngakinyĩria ciana wĩhia wa maithe mao, no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, arĩa manyenda na makaigua uge wakwa. Narĩ korwo Ngai ndĩ mwĩhia ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ingĩkahenerio nĩ ikeno cia thĩ maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩke ta ũrĩa thĩ yendaga ĩ ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ndũrĩ ũndũ kũremaga nĩndakwĩhoka nĩndakwĩhoka ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumo ya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciage ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũre ndanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya macici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya ihoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona ingĩaya kũgwa ngwe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũ o rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa ĩ nĩũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra Ĩ mwathani na mana ti itherũ ũgatigĩrĩra nĩ twarĩkia wega. Gatagatĩ-inĩ ka mothe ihoya ritũ no rĩmwe, twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe, twahoya ũgatigĩrĩra nĩ twarĩkĩrĩria wega, twahoya ũgatigĩrĩra maũndũ maya othe me mĩtambo-inĩ mwathani nĩ magĩra, nĩ magacĩra, mũtũrĩre wao nĩ wagĩra, ona wakwa ona witũ ithuothe, narĩo rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩgocwo, nĩ tondũ twerwo na mana ti itherũ kũhoya twĩtĩkĩtie na twĩtheretie Ngai nĩ aiguaga. Ĩ nĩ ũndũ wa gatatũ mwathani aratwĩrĩra, araria na ũhoro wa atĩ kĩrĩa gĩothe tũrĩagaga nĩ arĩtũtugaga, twamũmenyithia na twamwĩra ta ũrĩa kwĩragwo o kĩrĩa maagaga we akamahe, ona twamũthaitha na twamwĩta atĩ kĩrĩa gĩothe tũrĩagaga aratwĩra nĩ egũtũrũmbũiya, twamũmenyithia na twerekereria harĩ we na twamwĩhoka mũno makĩria, tondũ nĩwe ũheanaga indo ciothe, muoyo, ũtũũro mwega, gũikara wega na gũtũũra twĩtĩkĩtie mwathani, twatũũra tu tũmwĩhokaga na tũmwetagĩrĩra. Aratwarĩria kũgerera marũa marĩa Paũlũ andĩkĩire Afilipi, Afilipi 4 mũhari wa 19, akĩmera atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka macio mothe atĩ nake Ngai wakwa nĩ arĩkĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, agakĩmũtanahagĩra. Nĩ ũtana wa Ngai nĩ wa magegania, no ũtonga wake ũrĩa wĩna Kristo Jesu kũrĩa kwĩna riri. Kũrokinya ũguo na kũrotuĩka ũguo thĩinĩ waku na wakwa, atĩ Afilipi 4:19 ĩroruta wĩra mũtũrĩre-inĩ waku mweri-inĩ ũyũ wa ĩrĩ. Wĩ ũthĩnĩkĩte, wĩ ũrarigwo kũrĩa kĩ, ũkũnyua kĩ, ũkwĩhumba kĩ, mbia cikuma kũ cia kũrĩha mathirĩ, mũtũrĩre waku ũkũiga atĩa, biacara yaku ĩgũthiĩ atĩa, wĩra ũgũthiĩ atĩa, ona we ũrarigwo ũkwambia nakũ na ũkũrora nakũ, ona rĩngĩ ndũrĩ ũracokia mwana thukuru, ona rĩngĩ nĩ ũrorete kũhingĩrwo nyũmba, twerwo nĩ mwathani nĩ arĩtũtanahĩra na tũgũtũtanahĩra, nĩ arĩtũtugaga kũringana na ũtonga wake ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa wĩna Jesu wĩna rĩrĩ, atĩ icoki na matamu ihoreragia mbarathi. Naguo tana wa Ngai Samikei, ĩ nĩ mana ti itherũ. Oh yes, ĩ nĩguo na mana ti itherũ arĩ na ariũ a ithe witũ, nĩ gũkwagĩra makĩria. Twĩ Februarĩ, ogĩa na Februarĩ ya kĩrathimo, ugamina. Ngai horeria ngoro. wa Jakubu mũgitĩri wa irathimo nĩarĩirie gwĩka ũndũ mwerũ ũtũũro-inĩ waku mwĩhoke no mweterere no mwĩrĩgĩrĩre agũcenjeria ũtũũro wĩtagwo mũrathime coki na matamu ihoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Ico muihoreragia mbarathi Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya ici iragerera mahinda maritũ ici ona irarigwo gwĩkwo atĩa nĩ ũrĩa kũritũhire mwathani mahorerie no mahe thayũ waku. Na mũthuri mũrata wakwa wetagwo Bio nĩ wa Fish Fraternity nĩ matigĩtwo nĩ mama wa gwĩtwo Joshua Mũcangi Kabue mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ mwathani na Jehova Ngai wa Isiraeli aroka kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona nĩnguonete na ũmwe wa mbũi akĩnjĩra nyũmĩrĩrie bamĩrĩ ya Mheshimiwa Jamriki Kamau wa kũrĩa Turuturu Gatune Village Kĩgumo nĩ tondũ nĩatigĩtwo nĩ mamu wao Jane Wanjigũ Kamau pole sana. Na arĩa angĩ othe maragera mahinda maritũ Ngai amũmĩrĩrie Ngai amũhe hinya ona ningĩ okae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mũirũrũ wakwa mũtha-inĩ ndakuona Wanjeri wa DK kuma Kario mũthĩ nĩ birthday yake happy happy birthday. Njũgũna wa Ruthuri nĩ ndakuona we wothe wĩ mĩtambo-inĩ Ngai arokũririkana na akuonekanĩre na akũrũmbũiye na akũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Reke ngũhoere mwathani nĩ watwarĩria na njĩra ya mwanya watũririkania we nĩwe ũgũtuĩka ũtheri witũ na nĩwe ũgũtũtongoria na nĩwe ũgũtwarana na ithuĩ na nĩwe ũgũikara na ithuĩ. Watwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 mũhari wa 130 ũrĩa kiugo gĩaku gĩgũtũhĩgia no ũtuĩke ũtheri mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ningĩ watũririkania na watwĩra ihoya rĩothe tũhoe twĩtĩkĩtie twĩtheretie nĩ rĩkũruta wĩra o ta ũrĩa Jakubu 5 mũhari wa 15 na wa 16 yugĩte. Na warĩkĩrĩria na gũtũririkania atĩ we ũrĩa wĩ mũtugi na mũtana na ũrĩa wĩna indo nyingĩ ta ũrĩa Paulo andĩkĩire Filipi 4:19 na nĩ ũrĩtũtanahagĩra nacio kũringana na ũtonga ũrĩa wĩna riri kũrĩa kwĩriri thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu arĩ na ariũ ithe witũ ame mĩtambo-inĩ ndamaneana moko-inĩ maku na mabataro mao na mweri ũyũ wa ĩrĩ ũromaririkana ciugo icio iroruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ ciĩranĩro icio watwĩrĩra mweri ũyũ wa ĩrĩ mwathani irohinga na irute wĩra tũkwĩhoke tũgwĩtĩkie tũgweterere na tũkwende mwathani nĩ twahera na tũmbũra mehia na mahĩtia maitũ. Rĩu ningĩ mwathani tũkwĩrekereria moko-inĩ maku maũndũ maitũ mothe marĩa matwĩgiĩ mũtũrĩre mũikarĩre mawĩra maitũ biacara gĩthomo mĩciĩ itũ bũrũri ona arĩa menja wa bũrũri maririkane tũkũhoya tha cia rũgendo mwathani ũmenyere andũ aku makĩũhana makĩhũndũka mwathani turĩrie mbura nĩ tũgwetereire twĩna mwĩhoko na kũrĩa tũkwamĩte nĩ tũgũkwamũka mwathani tũteithio na tũgĩe na mbia twĩgomanie mũtũrĩre tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo tũrĩhane tũkũgocithie mwathani na indo iria ũtũhete ona tũrũmbũiye arĩa matehotete mwathani ĩtĩkĩra mweri ũyũ wa ĩrĩ ũgĩe na ũtiganu mũnene mũno mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku mwathani rĩu ona arĩa mainamĩte ngoro mainamũre tũrangĩre mwathani no tũmenyagĩrĩre tũrũĩrĩre tũhotanĩre honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩonoko kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku mwathani Ngai tũkĩre nĩ tũgwetereire we nĩwe mwĩhoko we nĩwe mwĩgitio nĩwe thayũ nĩwe hinya witũ we nĩwe tũgũtũra twetereire rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe ũrathime Inooro na arĩa othe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire rĩu twatiganĩria kũrĩ we Ngai ũtwĩkĩre o ta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire mĩtũrĩre itũ ĩcenjie na ĩgarũrũke mwathani ona tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ na gĩkeno kĩingĩ na ũhotani mũingĩ ũhonie arĩa arwaru na arĩa mena kĩeha na maithori ũmomĩrĩrie ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtũhingĩria tũkĩhoya na macio na mangĩ maingĩ tũrwetĩkwo na tũhingĩrio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũkĩinaga rũũ rwa Naomi wa Mbũi rwa ciĩranĩro nĩ tondũ nĩ na ameni na nĩ ikũhinga mĩtũrĩre-inĩ itũ mũtũrĩre-inĩ waku na wakwa. Oh, haleluya. Na Mwambũi nĩ mũcirika wa kũrĩa PCA Kayore Church nĩ wa kwaya ndĩramuonia akĩina kwaya ira nĩkuo ndĩrarĩ njia ciĩranĩro ciake nĩ ameni tathikĩrĩria etagwo kuuga na gwĩka tondũ ti Ngai wa ngariko we ti mũrũ wa Adamu ndangiuga nĩ gwĩka na ndeke nĩ mwĩhokeku kũrĩ ira na gũkĩa kũrĩa kwa rũcinĩ ananyũrũragio nĩ mũiru wake we Penina atũraga hekarũ-inĩ ahoyaga Ngai amũhe mwana arĩraga na ruo nginya iromo ciake ikainaina Ngai akĩigua ihoya rĩake akĩmũrathima na Samueli ciĩranĩro ciake nĩ na ameni tathikĩrĩria etagwo kuuga na gwĩka tondũ ti Ngai wa Ngarĩko we ti mũrũ wa Adamu ndangiuga nĩ gwĩka na ndĩke nĩ mwĩhokeku kũrigana gũkĩa kũrĩa kwa rũcinĩ. Na rĩu arĩ na ithe witũ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio ũhingagia ciĩranĩro na agokĩra andũ ake na akamarũmbũiya na akamonekanĩra. Mweri ũcio wa ĩrĩ Ngai agĩe hamwe na inyuĩ atwarane na inyuĩ na athiĩ na inyuĩ na aikare na inyuĩ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha ũmenye Mwathani ona mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ mweri ũyũ wa ĩrĩ mũtũrĩre-inĩ wanyu rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe. Mwathani arokũhingĩria na arogomana na mabataro maku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Amina, amina, amina. Na nĩgetha Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka tũthomere mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkania nao timu ya kũihũria Joy wa Macharia ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira nĩ megũkorwo magĩũka haha nĩgetha tũkorwo kana makorwo makĩingĩra mũtaratara-inĩ wa kũihũria. Ngai witũ akũrathime agwĩke maũndũ mega akũmenyerere. Mimi ni kufinish Kumaru naye Joy amedojo. Karibu sana. Na wewe umedojo. Karibu sana umedojo. Sio Kumaro. Asa nĩ woroiga. Kumalo. Nĩwe ũrĩa woiga we nĩwe woiga. Otherwise kai teheria blade ĩrĩa harĩa kidogo. Otherwise Tina ũrĩtagwo Mũthoni. Mso wa Kiambu. Nĩ wa kũrĩa Kiambu kũrĩa Kiambu rũrũ. Arĩkie twĩthĩ ũguo. Nĩ kwega ũguo rĩu. Ĩni. Ũngĩ wakĩria hau nĩ gũ overpick. It will overpick. Ruma ngiri ĩhĩ. Nĩkĩ? Pa pa. Nĩkĩ we behave ta pa pa. Jomo taria. Taria ni. Taria. Iraria, sio ndio ndĩrauga ũmũthĩ. Ongea babe. Siongei hata ukiniita Ongea babe. tusikiki. Hata mimi We najua. nĩ ara overpick Jomo. Na Sasa overpick. utarakĩringa radio Hebu ni set ni set vizuri. Hapo hakuna. Na hapo nina overpick. Na hapo. Uoni ni yako iko sawa. Hapo iko Sisi sawa. yangu na Muturi ndio. Niĩ ndirĩ na thĩna. Kama ũrarĩko weekend. Ona yaku nĩyo ithe nduona. Oniĩ na ngĩaria ndĩrona ĩ ngirini Yakwa kehutie kayerũ kidogo. Yako ĩhana atĩa? Ĩyo yaku ĩ sawa na nĩ ũrapikiwe nĩ ũragũtha rendi. Sawa Yakwa nĩyo sawa. ĩtaraiguĩka. Aria kahora. Njarie kahora nĩkĩ? Yakwa nĩyo itaraiguĩka na Ndũkĩmũhorerie mũndũ Ndwakwĩra ndũraiguĩka. Muturi, mũndũ ũtaraiguĩka nĩ ahorio. No ndahoria. Sawa sawa. Muturi Akĩrĩ ũhoro gwetherwo. waku. Ũhoro waku Muturi. Ndirĩ na ũru Jomo. Ndũkagwatie nyamũ ĩyo nginya ndĩkwĩra. Ũrarĩ na weekend njega Muturi? Ndĩ na weekend njega. Ndĩ na weekend njega mũno. Na ndoka tiga kumwambatia. Kuna mtu ni mtu. Horia nyamũ ĩyo Muturi na ũnjathĩkĩre. Tondũ ndĩ mũthuri. Ndaigua mũthuri. Ona ndahoria nĩ ũndũ tu wa iza. Acha atakaa hivyo. Atuĩkĩte ũguo no ũrĩa tũtangaga na Aca rĩu nĩ kũthirĩte no we niĩ ndikwenda mbara. Muturi una okay fine. Ngekora ngĩũke no handũ. Muturi no wa kwanyu. No wa kwanyu Ona ti ũndũ wa gwitũ we nĩ warĩkia kwaria. No tũinũkanie rĩu niĩ nawe. Nĩ Takira andika. Niki mbona unaongea mtu mwingine akiongea? Mimi siongei sisikiki. Kwa sababu unapiga kelele. Si unataka kuharibu mashini. Unajua unaonekana pale. Muturi, weekend yaku ĩrarĩ njega? Na nĩkĩ mwaheo mũkĩra ũrĩa ũngĩ? Aca nĩ njoe arĩ gĩcagi. Erwo akame ng'ombe yaita iria. Rĩu to mũkenu. Nĩ yake kana nĩ ene? Nĩ ene na ndoĩ gũkama aganda ciara ng'ombe yaikia mũting'o ĩkĩ iria-inĩ. Rĩu ũka akĩnumaga nĩ ũndũ wa ng'ombe. Nĩ ngũkamaga ng'ombe ĩyo kana nĩwe? Ng'ombe ĩyo ĩngĩũka haha no tũgerie ũguo rĩngĩ. Tũrore kana nĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũcoka. Nawe ũrarizoni atĩa rĩu? Ng'ombe ĩrehwo studio tũkambĩre ng'ombe studio. Koko numaga mũthuri. No kũndũ ndĩrakũria Mũturi tondũ thaa ici ndienda gũkũrangwo. Cukari wakwa ũragũtha 180. Hi Joy. Tũmũgwatĩrie. Ona ĩyo nĩ ndarenda kwaria. Nĩ warĩ handũ kwaria mũnene. Thank you so much mathaa cihandĩte wega thaa nĩ 8 kahĩtũkia ndagĩka nĩ 1 gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe tabarĩra nĩ ya kũihũria nĩ ndoka na ndĩika ũndararia gũkũ. Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Njiarwa cia njorua cia Mau Mau nĩ ciũrĩtie ateti kwaga kũingĩria maũndũ ma arũĩrĩri a wĩyathi mĩhang'o-inĩ yao ya kĩũteti na rĩtana maikĩtie thutha wa mĩario yarĩtio nĩ ũmwe wao akĩhũngwo mahũri nĩ mwandĩki ũmwe wa mohoro wa kĩmabũrũri. Mĩario-inĩ yake yonanĩtie atĩ Mau Mau nĩ maregemera mwahũ ũmwe wa kĩũteti, ũndũ ũrĩa njiarwa icio ciagithĩtie kĩene ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratũmenyithia. Rũgano rwa ũrũĩrĩri wa wĩyathi bũrũri-inĩ wa Kenya rũngĩandĩkwo rũtingĩkorwo rũkinyanĩire hatarĩ kũgweta kaũntĩ ya Nyandarũa, kuona nĩyo yarĩ na namba nene ya arũĩrĩri a wĩyathi mbara-inĩ ya Mau Mau, ona gũtuĩka aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũthiĩ ũkiri-inĩ. O rĩrĩ njiarwa cia njorua cia Mau Mau cithiĩte na mbere gũthingata thirikari ĩkinyanĩrie ciĩranĩro iria yanerĩra njorua icio, mĩario na mbica iria cikoretwo cikĩnyagio ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria cikĩonania ta maregemera mwaho ũmwe wa kĩũteti nĩ cimarakarĩtie, kũrĩa rĩu meyeheranĩtie na ũndũ ũcio. Tondũ nĩ ndeto ciĩna ruo na nĩ iratura matigari itungati ona ciana ciao, tondũ gũtirĩ mũteti ona ũmwe ũrĩ warũmbũyania na maũndũ ma Mau Mau aigĩte itherũ thĩ. Kaingĩ tũmonaga mathiko-inĩ kana harĩa maraigua hena kanyamũ karaneanwo gakoniĩ Mau Mau, no thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ ithuĩ tuoete history nĩgetha tũige rũgano rwa Mau Mau harĩa twarũtwara rũrathiĩ rũkarũmĩrĩrwo nĩ ateti aya makambĩrĩria kuoya na rũkahana ta rũngĩhũthĩrwo kũgayũkania bũrũri. Reke Mau Mau andũ matige gwĩka campaign na Mau. Reke Mau Mau ĩikare Mau Mau, andũ acio marũĩrĩire wĩyathi na ithuĩ nĩ tũraigua ruo mũno kuona maithe maitũ maguka maitũ aingĩ ao makuire metereire compensation, metereire maheo magai mao, me mbeca, me mĩgũnda, metereire maheo everything they do. Maugĩte kĩrĩa arũĩrĩri a wĩyathi makinyagĩra nĩ gũkũra mũingĩ wa Kenya ũkombo-inĩ wa mũkoroni nĩguo kũgĩa na ũigananu na ũndũ wa Kenya mangĩrahĩra ũtonga wa bũrũri wao, ĩndĩ ti ũteti ta wa mahinda maya ũrĩa nĩ wa kũhakana ndoro. Rĩu harĩa tũngĩmathaitha nĩ atĩ angĩkorwo nĩ marenda kũnyitanĩra na ũndũ wa Mau Mau nĩ mateithie athuri na atumia acio akũrũ matigarĩte kana ona bamĩrĩ ciao marũmĩrĩre maũndũ marĩa matarĩ mekwo nĩ thirikari ona ĩmwe kuma ya Kenyatta, ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru ona ĩno ya Ruto. Gũkĩrĩ ũguo marenda ateti arĩa marahũthĩra rĩtwa rĩa Mau Mau kwĩguna kĩũteti matiga gwĩka guo kuona o ta Akenya arĩa angĩ marĩ na ũhoti wa gũtua matua mao kĩũmbe ma kĩũteti hatarĩ kũingĩria rĩtwa rĩa Mau Mau maũndũ-inĩ ma kĩũteti. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali nĩokĩrĩire ambunge a gĩcũa-inĩ nĩ kĩrĩa oigĩte nĩ gũtiganĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hamwe na ũguo nĩorotete minista wa wenji wa mahiga ma goro Hassan Joho akiuga ndarĩ wĩra arutĩire mũingĩ wa gĩcũa-inĩ. Francis Madi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Unatuma wabunge waseme ati wewe ni kingpin. Hawa wabunge waambiwe mimi ndio kingpin wa maskini hapa Mombasa. Nĩ mĩario ya mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri kaunti-inĩ ya Mombatha nĩwe Mohamed Ali agĩũkĩrĩra minista wa wenji wa mahiga ma goro gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Ali Hassan Joho nĩ kĩrĩa oigĩte ndarĩ wĩra arutĩire mũingĩ tiga o kwĩhũrĩra ndebe gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ. Si amekuwa gavana hapa miaka 10, amefanyia nini wananchi? Si amekuwa mbunge wa Kisauni, amefanyia nini wananchi? Amekuwa waziri msaidizi, amefanyia nini wananchi? Na hata sasa hivi ni waziri lakini hakuna kitu wanafaa. Oho Moha athiĩte na mbere na kuga ambunge a gĩcũa-inĩ makoretwo magĩthũngũthĩra rũgambi rwa rwĩmbo rwa gĩũteti rwa mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto mategũtetera mũingĩ wa gĩcũa-inĩ. Hamuwezi kuwa kila mara mkikaa munapanga tumbo zenyu, hamujengi chochote. Rais akija hapa Mombasa hamumwambii munahitaji hospitali, hamumwambii munahitaji viwanda, hamumwambii munahitaji maji, stima. Leo Mombasa haina maji, hamwambii rais chochote. Akija hapa rais munasema oh, rais wajua sisi ukisimama nyuma ya Joho tuko na wewe, kwendeni huko. Mĩario yake yũkĩte thikũ nini thutha wa ngwatanĩro ya ambunge a gĩcũa-inĩ kuga Hassan Joho abatie kũneo mũthĩgi wa ũtongoria wa kũrũgamĩrĩra ambunge a gĩcũa-inĩ. So one of the deliberations, Waziri Ali Hassan Joho must be on that negotiating table. We have come together this time as coast people, not as party. Badala wajenge shule, nasikia wanazunguka zunguka, wanaita wamama, kila mama anapewa pakiti ya unga, alafu wanasema sisi ndio viongozi. Hiyo unga kuleni kwa fujo, hiyo ni pesa yenyu wameiba. Wamekataa kutengeneza hospitali, wamekataa kujenga barabara, wamekataa kuandika vijana wenyu kazi. Kuleni hiyo pesa kwa mpigo, na siku ikifika pigieni handsome boy, waambie hichi chuma cha reli. Mohamed Ali athiĩte na mbere na kuga ndaragũagũa harĩ gwetha ũtongoria wa kaunti ya Mombatha. Waungane wote tena, nawataja kwa majina, siogopi. Wewe Abu Joho, wewe Joho, wewe Harub, wewe Sarai, wewe Abdul Samad, wewe yeyote atakayeungana na wao waje, nataka wafike 7 wakuja wapambane na mimi na jeshi yangu ya nchi kavu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ kũhũndũka.